kuma wa Munyoro ginya wa Nyororo kia Njege ginya kia Ndege na aria hothe uramukira umemerekia wa Inooro TV gatho rungu rwa kamutikaria na ruri rwa Munyoro kuri hano maundu ma ruriri maciragirwo rungu rwa kamutigaka cira wa ruriri ciragirwo hano kahya na wakiona ana kene mekerire kibao haha kiri andu a ruriri moka kuhurwo mbica na andu a Kenya makimenya kama uma guku itigakorwo ni photoshop good ona mbere ya turorete maundu uria makoretwo mahana umuthi uma na muthenya mwega muno Murang'a na Nyeri gwatinda atia twatinda kuria Gituge kanitha wa ICK Gituge parish twetwo kuune mutungatiri na twagiana githomo kiega muno na tuhunjiria wega muno atunyitia break cia ngoro atwira tutikamake na tuye hinya na tumana atongoria kuma Kenya ngima Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa JB Muturi, Mheshimiwa Malala, maseneta Joe Nyoto, mundu gwetu Karungo wa Thang'wa, seneta gwetu Sekiwa Kajato, seneta gwetu Onyonka, tumana Mheshimiwa Munyoro, Mheshimiwa Muriu, Jane Kihara and na Mheshimiwa Wajukwa Muhea, tumana Mheshimiwa ingi muno ma MCA, ma aspirant na twakigia na muthenya mwega na gukiuma na ugitiri mwingi muno virithi ikuhire kuuja na marori na ndotono na nguo iria cia bara no magitwira batinoka bara moka gukigitira kanitha tondu ni maragituhurire muthenya ungi ni borithi iratuhurire kuria Witima no riu ria turathiite kwa Inspector General arakiuga ni tukuheo gitiri aratwira kanitha ici kanitha itikahurwo ringi thiini wa Kenya aratwira micemanio itu ndikahurwo ringi nire rangagirwo tukamamenyeria kuria turathie turari na guoya kumamenyithia tondu nio matuhuraga ni borithi tuhuraga na mikora no maragitwira tumetikie na turametikia turakimanengera intina ria kuria turathie he munene wa borithi witagwo Pio wa ku headquarter turaheirwo mararia munene uria waigu ku Nyeri witagwo Mbati na andu akwa makibanga kiuma no gitiri mwega no nucio niguo wira wa borithi wa Nyambura kugitira andu a Kenya tondu ni marakihwo mushara ni igotiri andu a Kenya na ni wira wao kugitira kanitha wa Mwathani ona gutuika gutiri ona kanitha ordinary rwagiru ni kugitirwo no ru hara tukinyite thirikari irikiri na bara na kanitha wa Mwathani no ndirona ta maragitwire itwa tutiwe ni tukuona tondu ukiuma muthenya wa mbere no muthe tukiuma no gitiri kuria guothe tukire tugakora birithi kundu guothe barabara-ini tugakora andu a DCI makiroraga kwina mikora gatagati ga Gituge na Kiria-ini birithi yatumagaria gatagati ka iri Kiria-ini na Uthaya birithi yatumagaria na yacoka yatumagaria nginya Nyeri town ndakimera riu twi sawa no magicoka wira ao na ithuĩ tugiuke guku koguo njuge twatinda wega na gikorwo thirikari ni ratwire uguo niguo gugikara no tukiuga ni wega na tuge niguo kwagirire nigetha andu matige gukienderio guoya andu matige kuhurwo na ni ndona muthenya ucio wakorwo uri mwega muno ngwendaga twambiririe hau tondu yuma mbica ino tiganu munene muno na kiria tuonire kiumia kihitu niki gicangire muthenya wa muthi borithi makorwo na thayo na mucemanio wa mwena wa ni mbugiririo ya andu a Kenya tondu mundu gwitu William Ruto ni araugiririo muno ni andu a Kenya araugiririo ni kanitha ya Mwathani araugiririo ni andu othe ni ndirerwo nginya aratake a Kristiano ni maramuhuragira thimu makamutumira message makamwira riu ni urire njira biu na ni acokia maundu matari mega thiini wa Kenya no William Ruto andu aingi ni mari na thina muno makimuthura ni undu wa bara yari kanitha-ini kuria Kiambaa mwaka wa 2007-2008 kuria atimia macinirwo ciana igicinwo kanitha-ini na ndeto icio andu magikorwo na thina muno nacio nake miaka mingi no riria twamaririe tukimathaira muno tukimera mundu uyu ni ahonokire ni atigire mitugo yo miuru tumuhe kanya tuke president wa Kenya maundu macio matikoneka ringi riria ndeto icio cia gutharikira kanitha iranjiririe wa Nyambura tondu kanitha ya Witima tiera ri mbere ndambire ngitharikirwo mathiko-ini na no mathiko ri ni kigongona no mathiko ni kanitha in fact ni hindi kwa hunjagio
githarikirwo kuria kanitha-ini Limuru kuria Galariga Bibilioni ni anake marehetwo ni MP ugitwo Ichung'wa na ungi ugitwo Kirago ni tuwi gutiru tutoi na mikore igiuka igithararia mathiko igituhura bara ya mwiri igithukia ngari citu ne kirehe kihakerere muno andu acio ni mwaka umwe hakuhe na nuthu kuma riria matuhurire bica ciao ituraga muno ni akristiano matiarekirwo maingire kanitha no ni mari hakuhe nginya gutonya thiini na atimia na ciana makiona thina muno ku kanitha-ini again makiuga ni magutwiria uthuthuria ugikwo na andu acio makimenyeka to ni moikaine matongoretio ni MC wa Umoja One witagwo Ronaldo na andu acio matire mweru hatua nginya umuthi uyu fairu turaga kuria kwa DCI tukiuma hau ningi riria DCP yahonire gite gya Kariobangi North tugithie gukungwira mundu gwitwa Wanyoike uria wahotanire na DCP githurano kiria kirigite ningi kanitha wa Mugikuyu wa PCA ningi borithi magiukana mikora magituhura muno kanitha-ini makiingira kanitha-ini magituhura andu aitu magiukana o makirutaniria muno makimahura riria mikora yahuriwe igiuka ningi na borithi UCS waku akioya tear gas agikia kanitha-ini UCS we mwene magicoka makihura rithathi ningi makihura andu aitu muno hindi yo nirio William Ruto augire ati gite-ini president gutire hindi kanitha kahuru na gutire hindi mucemanio kahuru na akira Kanja mari kuria mukuru na Kanja akirugama akihura thariuti kuma riria Ruto augire kanitha ndikahurwo ringi na tutikahurwo ringi ni tuhurite ru muno makiria gwiciria no cigi no aheanaga ya bara riu riria turokire kanitha-ini witima riu maundu maingi muno ni mamenyekete wa Nyambura tondu borithi nyingi 98% matirenda mitugo yao na mena uru muno tondu marauga iyo ni mitugo etagirire tondu birithi wira ayo ni kugitira andu tikuhura andu he gikundi riu tumenyete tondu birithi iragitwira gitagwo Nairobi Sierra gikundi kiu kina thigari njuragani cia GSU ikoragwo na matharaita kari muno nginya gruneti na bomu na petrol bomb na michinga AK47 assault rifle na tear gas nyingi muno gikundi kiu kiri rungu wa mundu gwitwo Seda Colin Seda niwe regional commander wa Nairobi na niwe ukiheaga mitoka na gukihe tear gas na gukihe kanitha-ini githagathaga-ini kiu mahingurire rithathi morage andu aiganona na matihi aria angi ndi umwe wao magicoka ni meritwo makinya nigetha gutikahitane gutuike hihi no hurwo rithathi honoke ngari citu ciothe ciambe ithukio nirio wonire video ni umionete wa Nyambura muthigari uri hau akihura ngari ciothe maguru ile ciari kou agicoka akihura engine agicoka akihura icio ciothe fata wa kuhura ngari icio wari ate twahurwo kuria kanitha-ini gutire mundu ono mungitwaro thibitari ahonoke no reke gikwire wa Nyambura umuthi turi muoyo atimia na ciana awitima tondu atimia na ciana na atungatiri maguire thi na maruire makihoya mwathani magithaitha Ngai makiaragia na thiomi ng'eni magithaitha mwathani tutikoragirwo kanitha-ini nie ndonire gikuna maitho makwa tondu rithathi ciakiriraga na ngacigua no nie ngiuga atiri ngigeria kwirwo ni thigari ciakwa mandute na andu mandute nja nie ngimera ko ni tugukua ri gwiciria wega ni tukuire kanitha-ini tondu ngikuira kanitha-ini tugathie kwa mwathani na director witu Regina Wanjiko wa Mwaura gwiciria ni arathaka mbica cia githagathago kiu to gwiciria ni ho turi o no agweta maritwa ma andu haha no wiga maundu uria kuria mabangirwo no uria makinyaniirio but ni mogire na kanya ga gucemania na munene wa borithi IG kana kinya hauri riria atimia mahoire makiuga shaitani ahotwo na ngoma aconoke thigari gitukaniru ni mahoya matimia ciatukanirwo ri thigari ithatu hari icio 12 ri ikiuga itiguturagira kanitha-ini ikirega makianjia kugia na ngucanio hau nja thigari icio ithatu ikiuga kono tukuraga andu aya ri ithuĩ tũrĩ akristiano tũrĩ aciari tũtikumũragĩra kanitha-inĩ ikiaitia ngasi maume nja tũmũragĩre kĩ hau niho twahonokeire wa Nyambura hau niho ithuĩ twahonokeire na nĩ mahoya rĩu rĩ kumanagia na hau magĩcoka ningĩ Kamunyako kũrĩa marĩ kĩroko makĩheo ranji na makĩheo mũcara makĩinũka
riu ri inegene ria rirakenegenire muno ri turacemania na Kalonzo na mundu gwitwo Martha wa Karua na Matiang'i na aria angi. Martha wa Karua na Kalonzo maratutara maratwira atiriri gutiri hatu ekwoyo tondu andu aya matumetwo ni thirikari na thigari citingirwo hatua na nikio nginya umuthi uyu William Ruto na ria akodemu giko kiu no Martha agitwira atiri mena Kalonzo mitugurere ku Kenya ri andu ani tukumatwara hege twaga kuheana report official nitukorio ni andu a ICC atiriri ni mwa reportire tutinathie kwa IG nigetha we hatua tondangioya icio ni thigari ciake ciratumitwo ni andu acio ene thirikari Ruto Mukomeni na aria angi na nikio nginya umuthi uyu wa Nyambura gutire hatu eri royo ona kanitho cio thigari thiri ciathie gutwiria gutire mundu iri ciariria na gutire ndu gugwikwo no riu Kalonzo na Martha tondu mawakiri age kiwango kia iguru muno makiuga atiriri ndeto ici haria ikinyite ri nitugutwara Ruto hege makaja na hegi ri igoti riu ria ICC niriendaga kuga atiriri ndeto ici ri ni mwaribotire koguo ri Martha aratwandikira petition ti tharikira yo iki tharikira 24 iria tharikirwo kuma rĩa ndaumire obici nicio twatwarite kwa Inspector General wa borithi. Inspector General wa borithi ri wao ni haria murima handu hetagwo Mbiriri twakaina nake mugunda akore haria aciari yao maumite handu hetagwo Njathaini ha ni itura riri akiheo giti kiu ndarutire wira munene muno na ngihithagia muno na Ruto twari na mbara nene muno na Ruto ngiguranira giti kiu yuke guku na kia mundu gwitoka hariri uria munene wa jeshi kiari na mbara nene muno giti kiu kiari githieko munene ni gutunyo twatunyagwo na ni ndandikwo Ruto maratharikirwo ri tumwana turahuraga puru twa kabira ya Ruto muthenya uria turatharikirwo ni thigari hau na tika undu kanene ri Mukomeni akenegena Kanja akenegena riu thigari icio tayaririrwo irwo hatua no guku gikuyu-ini guku gwitu ri atimia mahurwo ciana ihurwo kanitha ihurwo Gachagua Gachagua hurwo gutire hatu enge oyo riu tuikarite hau na Kanja ni twakiaririe muno na akiuga ni agukioya hatua na akiuga tumutigire no tutiamwitikirie nitugugieterera tuone ndaigua Ruto uma kanitha umuthi kwiyugithia kanitha-ini ni iheo gitio tutikwenda uteti kanitha-ini Ruto gutire mundu wina thina kanitha-ini gutire uteti wikuo thina uria wikuo ni ate we ni uratuma thigari kuhura andu kanitha-ini ndugitige tondu angiuga atiriri oko ni mundu mwega na ti mundu mwega angiera andu a Kenya gutire hindi ringi thigari igathie kanitha-ini kuhura andu no riu areiguithia atiriri ni uteti wi kanitha-ini tutikwenda uteti ukorwo kanitha-ini uteti uhuru na kuja arauga atiriri ndamuthikiriria ni tugutiga kuhurwo kanitha-ini no ukuja ni tukuhurwo ndamuthikiriria tondu ndikimui uria ndaigua akiaria tondu ndeto icio ciaria ciehereire handu hauge atiriri ndauga ndi president wa Kenya atiriri mbere hatukite gwi president haha Kanja mwacemania nake na no amutariria maundu maria mothe mahana uria maundu mahana makiria kuria oimite county-ini ya Nyeri amurire atia aconokete ndamurora gau akarora thi kwao ni haria ngimuria Kanja we tigara na andu aya mwena haha we ri ko ndoragirwo ri ndungirokire guthika we tondu tukiri neighbor mucia mugunda akwa Mbiriri na wake we are neighbors o andu ra ndimuheaga mai mambo ahuru ndirathire ndimuheaga mai makwa ni hindi ndirarengire ndahurwo ndigo cia kumuhe mai riu ri ona ni urandoragira mugunda akanjira mbembe ciaku hianona mburi ciaku hianona ngimuria we Kanja we Douglas ri ko ni ndiroragirwo kanitha-ini ni thigari utongoragia ri ni ungirokire guthika agiconoka akirora ri ndaragia ni thigari cingi ciaragia ungiwita hau macengeria hura wa bebe hau kanua ti Mukomeni ubangite uhoro uyu ngimwira okay angiko ti Mukomeni ri no agikira ngimuria thigari nigetha ngari birithi ngari ciume Buruburu ri na ciume Makandarari no wa authorize agikira gutire wahota kwaria thigari icio ri ciahurire rithathi ndagika 40 borithi ya witima hau matiokire magire guka niki ni tondu thigari ici cia Nyeri ciothe cieritwo atiriri ikara ikando kwira urarutwo wa munene wa bururi heka operation kareko inyo muikareka ikareka andu acio twamaciriria ri mathaa meriri gutire waragia
Kanja ni guconoka aroraga thi uguo tutiakiaragia githwari na githungu na Gikuyu kana githungu no twarikia ri ni ndamurije na Gikuyu ngimuria Kanja we nyumba yanyu ya nino uikarite hau gituaga ati niwe munene wa birithi mundu ria waguteithirie kuona wira arahurwo ni thigari ciaku we uikarite ha ukirite atimia na ciana Kanja maranyarirwo mucii kwanyu uikarite hau ni njui no korwo ni ukihatiririo muno ni Ruto na Lang'ati kai utangigitiga wira uyu tondu ku handu mundu akinyaga ona question of principle ugakiuga andu anyu matingininwo wiroreire to riu bara no wa mirora yothe wa Nyambura ri ni bara yerekeirio ruriri tondu riu andu acio mari na ndiri kwa Ruto ri hatuanira oirwo no gukuna ni giko kiuru muno kia giconoko kanitha-ini ri gutiri hatu engikate ingioyo riu ni nda ngirikia ri Witima itharikira ria Witima Church ni William Ruto na thigari riraturikania ithuĩ andu a nyumba itu tharikira ria yari Kiambaa Church 2008 mweri 2 Januari kuria ciana na atimia macinirwo ati ciana ciageragia kurutirwo ndirisha-ini ikoyo igacokio na tondu ndaigua Ruto ni auga andu ni araugire Githumu andu ni mau compensate ri ni tukwenda kumuria atiriri family cia Kiambaa ri iria cioragirwo igicinwo ri kana ya gucikira ithabu-ini riu andu aria angi magi compensate ri family icio cia Kiambaa Church cikiatea riu ni ngwenda kwira andu aitu atiriri ni ndarora no njage kumenya twihatikaine ni tubangairwo bara nene muno tuthukiirio economy tugathukirio maundu mothe riu turahurwo nginya bara ya mwiri na turahurwo nginya kanitha-ini na kuma riria thi turaga wa Nyambura ri mundu angiona gwati ri oragira borithi ka kanitha-ini niguo borithi ka kanitha-ini riu ri borithi ni eratuhura kuria wagirwo ni kurira borithi ni erahura andu igacoka ya kuhura ri worira kanitha-ini ri igagukora kanitha mukimucemanio-ini wa na Kanja ri assurance yari iriku augire ni bareka uchunguzi tukikimuria ri uchunguzi uriku one ngari cigire cia buruburu na makandara tondu ni ciaubire Nairobi githie Nyeri ri ni uchunguzi uriku urenda ndereva wa ngari icio ri agiru ni kunyitwo auge no amuheire authority ya kuruta ngari Nairobi guthie kuhura kanitha uthaya auga no ri mundu cia nyitwo riu ni kiumia kimwe gwita ndereva ucio auge no amuhete rutha rwa guthie ri kai urende kana thiku cigana kuria ndereva wa ngari uka we wathiete uthaya no wakwirite ni ngania uka andu acio bagi ko manyititwo thigari icio 12 ni turaheanire marito macio video ni turamanengerire bica ni turamanengerire thigari icio ni ciuikaine by name riu ri ni uchunguzi uri kwareka ni tondu riri matinginyitwo tondu ni Ruto watumanite ndanie ni njui mbere ya Ngai niwe watumanite koguo ri andu acio gutire kundu mari twarwo na nikyo turameriria atiriri tugacoka mweri 16 mweri 16 andu acio makorwo matanyititwo na makarugamia wira na magatunywo matharaita turamera andu aria moragire Gen Z no tukenda ripoti yamo turongereire ikuũ cia Gen Z ciana citu cia Gen Z turamera andu acio makunyitwo na mathitango ni tugwitia maandamano thiini wa Kenya turugamie bururi wa Kenya na ni ukurugama na njire William Ruto ndiraiguire akira andu ati maandamano mekagwo ni Raila ni arakuire matingikika ndimwire maandamano ma Raila ni ithako ria ngerekano maandamano maria manoneka Kenya maria marehaga umithio ni ma Mugikuyu riria Moi atutindikire muno 1990 akirega ciama nyingi ari na kiama kimwe Raila maturaga mekaga mirugano makainuka riria Mugikuyu aumirire guku Kiambu akiumira Kajiado akiumira Murang'a maandamano mekirwo Sabasaba ya 1990 magicoka magikwo mweri 16 November 1990 no rio multipartism yonekire njire William Ruto atiriri twaumiria andu na tukumaumiria barabara ri gutiri undu utakuhingia andu a Kenya marenda na okorwo ni ukwenda kuona maandamano maria mabangagwo makabangwo na njira iria yagirire ri ni mo maya turahariria tondu gutiri hindi tungitikira wa Nyambura kanitha citu ihuragwo ni birithi tukaumiria Kristiani othe Kenya haria yaruma tukaumiria Gen Z othe haria Kenya yaruma tukaumiria andu a pay slip haria Kenya othe ya andu aruma
nginya andũ a Northern Kenya maranjĩrire tuongerere nĩ marenda special audit tondu mbeca ciao no kuiyo ciagwo namo nĩ marenda kũrũrũngana koguo njugi atĩrĩrĩ njĩre Kanja na andũ ake ithuĩ tũtirama threaten na ithuĩ tutiugaga ũndũ tũtagwĩka by mweri 16 thigari icio tuone ciũĩkaine by name mundu ucio witagwo Seda Colin Seda uria warutire ngari Nairobi tondu ni oĩkaine andu acio makorwo matafutĩtwo na makarũgamio mbaũ-inĩ mambe mathitangwo na attempted murder, robbery with violence, malicious damage to property to mathukirie indo citariunie ngari ciakwa ciothe ngari ciakwa ithatũ iria thiaga nayo na ngari ciakwa cia security ciahũrirwo magũrũ ikĩhũrwo injini ngari icio nĩ irathirire no ngũrire ngari ingĩ niĩ icio ti ngari ona ndingĩcokia barabara ona itingĩthondekeka rĩu ndĩmere njuge atĩrĩrĩ tũrenda kuga nĩ tũgeka mũrũrũngano tuge no nginya mũkomeni ahutio gĩtĩ-inĩ Kanja no nginya ahutio gĩtĩ-inĩ DIG ũgwĩtwo Lang'ati no nginya ahutio gĩtĩ-inĩ na mũndũ wĩtagwo Macengeri no nginya ahutio gĩtĩ-inĩ no andũ aya mathitangwo no twarie andũ aya mathitangwo no twarie no gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra andũ a Kenya atĩ borithi ĩrĩa tũrĩhaga mĩcara atĩ no ĩthiĩ kanitha-inĩ hũre atumia na ciana ikĩhũthagĩra bũrũbũrũ iria ithuĩ tũgũrĩte na mbeca cia igoti ikĩhũthagĩra mĩcinga ĩgũrĩtwo nĩ andũ a Kenya yũkĩte na betũrũ ĩrĩa ĩgũrĩtwo na thithino ya andũ a Kenya borithi acio maheagwo mũcara nĩ andũ a Kenya macoke moke macagagie kanitha citũ mahũre kanitha citũ magithie kanitha thayũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha mũno na nĩ ũratũririkania ũhoro wa Kĩamba na ngauga tondũ andũ aya othe marabanga hecimu ya marabanga rĩ bara ici cia kanitha-inĩ rĩ nĩ arĩa maceraga na Ruto Ruto nĩ wahũrire andũ Kĩamba rĩu tũrauga atĩrĩ mũgauga atĩrĩrĩ mũcera na mũkũndũ akũndũkaga take andũ aya ahecimu aya mararũmĩrĩra Ruto rĩ nĩ manjia mĩtugo yake ya kũnyarira kanitha ya Mwathani ya kũnyarira atumia na ciana kanitha-inĩ na nĩkĩ andũ marauga mũcera na gĩthĩnji rĩ athĩnjanaga take nĩ ũratemanĩria President William Ruto thitango ici na mũndũ no eyũrie interest cia Ruto cingĩkorwo cirĩ irĩkũ thĩinĩ wa gatũra gathinĩkĩrĩtwo handũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na kũrĩa mwena wa Othaya na harĩ mũcemanio wa mũndũ wahagũrirwo ta mũnini wa president interest cia Ruto cingĩkorwo nĩ kĩega mũno wĩkĩte ũguo Nyambura ngĩnjĩtĩkĩria rĩu twĩrĩte Ruto ndakahutia kĩrĩma gĩkĩ akĩhutia gĩgĩterera andũ aya kĩrĩma nĩo mamũheire kura agĩtuĩka president wa Kenya twamũikirie kura 3.7 million 47% ya kura iria ciamũingĩririe aingĩra akĩgarũrũka kĩrĩma agĩgĩkunyanĩra agĩcoka agĩenjia akĩhenia andũ akĩrĩra andũ maũndũ maingĩ mũno ma maheni nĩ akũmekĩra mbeca kwa mũhuko handũ wa kũmekĩra rĩ akĩmaruta agĩcoka agĩũka agĩthũkia kahũa agĩthũkia macani agĩũka akĩrega kũrĩ handũ pending bills agĩũka Nairobi akĩmomora nyũmba cia andũ agĩka maũndũ marĩa mothe andũ a nyũmba ĩno itũ matendaga mũico-inĩ wa ũhoro rĩ agĩũka akĩũraga agency na nĩ hau no twahĩtanĩirie rĩrĩa ndamwĩrire atige maũndũ na kũbuta andũ aitũ akĩbuta andũ aitũ mũno rĩrĩa niĩ ndageririe kũmwĩra atige kũnyarira nyũmba ĩno itũ atige kũmĩcagagia atige kũmĩgarũrũka atige kũmĩhũra atige kũmĩagithia thayũ akĩnyingata rĩ andũ aya atarĩ marĩ marakarĩte andũ aya nĩ mamwehereire Ruto nĩ oĩ mathabu ma Kenya ũrĩa mathiaga nyamũ ĩno ĩiguaga ĩtagwo 50+1 gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka president wa Kenya atarĩ na kura cia kĩrĩma na nĩkĩo wonaga president ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki president ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta ona Ruto atuĩkire president tondũ arĩ na kura cia kĩrĩma kura icio nĩ imwehereire ciothe koguo rĩ ena ũru mũingĩ mũno na marũrũ maingĩ mũno na agakua andũ a kĩrĩma ũthũ naniĩ mwene no niĩ nĩ nierekeirie mĩguĩ yothe agĩciria nĩ ndĩmwehutĩirie kĩrĩma niĩ ti niĩ na ageciria hihi mangĩkĩnjũraga rĩ atĩ hihi no acoke kĩrĩma ndĩmwĩre kwanza okorwo no manjũrage kana ngurare nĩ hĩndĩ kũngĩthũka makĩria ũrĩa gũthũkĩte na kaũndũ kau marageretie hau na ndĩrerira nĩ cia bũrũri korwo nĩ ndĩroragĩirwo hau kana nyone ũru bũrũri ũyũ ndũngĩraikarĩka na ndũngĩcoka gũikarĩka rĩu rĩ William Ruto niĩ nĩ ndĩmũgirĩtie na ndingĩmwĩtĩkĩria arenda kũgania kura ici cia kĩrĩma tondũ arauga atĩrĩrĩ nĩgetha acoke rĩ kura ici cia kĩrĩma cigayũkane itigaikio gĩkabũ kĩmwe tondũ ciaikio gĩkabũ kĩmwe itakũmũikĩria rĩ nĩ akũinũka rĩu akoretwo akĩgeria kũgania kĩrĩma gĩkĩ
Meru na Embu akageria kumagayania makarega, agathie Kiambu akageria kuhutia andu a Kiambu kumagayania makarega. Ni ndimugiritie tondu nani ne hunjitie urumwe muno wa ruriri, na nikiatendaga njike micemanio, na nikio micemanio ya kwehuragwo tondu ndendaga njaririe nyumba ino itu to ni guthikiriria. Koguo ri tariu ndirokite guthambia makinya make guku Nyeri tondu arokire guku aratiga aheana mbeca aratigeka maundu maingi. Ndirerwo ni andu njuke thambie makinya macio tutikanyitwo ni thahu. Ndiroka ndireka mucemanio munene muno Kagumo, ndireka mucemanio munene muno Karatina. Riu mucemanio o thaya no ngindekaga kundu gugwitwo Kiawara matiendaga njike. At the same time no endeni anyendirie guoya njoke nyumba kwa nyina Gachagua, na niguo ageretie gwika mwaka mugima. Matharikira maya mothe 24 no ngijitikiria ninguga nigetha andu aitu bamenye ni uria tharikirwo. Matharikira maya 24 ni kwenderia Rigathi wa Gachagua guoya, atige kwaria na andu a nyumba yao, atige kwaria na andu kumera uria magirirwo ni gwika, atige kuhunjia urumwe wa kirima, atige kubundithia andu aitu ati mwegito witu ni urumwe witu, goitu ni urumwe witu. Ningi ni akoretwo akirakara muno ni kiama kia DCP, kiama kia ruriri, kiama kinene, kiama kirendwo ni andu na kiama kiyukitio muno. Ndagienda nyendie kiama kiu. Rira kwanza turacindire giti kia Naroko, turacinda giti kuria Kwisero, turacinda giti gia Karibangi, nwende gutwenderia guoya nie na Njumbe, na nikio arahura ngari cia Njumbe nigetha makinya handu manogio ni wiro wa guthiururuka. Tutikendie kiama kia DCP, kiama kia ruriri, mwegito witu, goitu, kiria gigutuma tucarie thirikari tondu ithuĩ Nyambura thina uria tuonire twathirio hiki na ngari yene tutioi ati uyu ni mundu wa maheni ni Abunwasi agituhenia tugithio hiki na ngari yene twakinya Rũĩ agitwira tume. Riu ni turathondekire ngari itu, ngari ino ena thina muno na ya DCP to ni aramenya twi nayo ni tukoya ite makiria igana rimwe na gutire mundu ungituhota. Riu ni njugi atiri bare yo 1 irari ya kugera ngero, number 2 irari ya kuhura kanitha tondu kanitha ni umutigite tondu kanitha ni wanyitite William Ruto mbaru, na kanitha ni urakaraga tondu amahenirie na agika maundu maria akristiano matendaga makuraga ciana. Na riu riria aranjirie kuhura kanitha ri aramenwo muno ni kanitha. Koguo ri no arendaga kwirihiria na kuhura kanitha nigetha amionie niwe president wake wa Kenya. Kuri andu maroiga ati ona nduri mundu mwega ni wandikaga script na ikahia. In fact kiririmbi kia kiumia kihituku ni twari na mubunge umwe oigire ati ukui mwanarutithania wira nake, ndikuga ni akui wega, mwanarutithania wira nake na akiuga ngari ni yaku ndwagaga tia gas. Atiriri wa Nyambura tia gas yo no korona nayo ri no ngihota guikia tondu yaikagio na micinga ri makigirire ngari ni yakwa magikira micinga-ini magikia. Ucio ni urimu na ni wana na ni gukua andu wana na kwagira andu gitio. Tia gas ikoragwo na birithi, micinga ya AK47 ikoragwo na birithi. Ono kono ngikona tia gas ri ngari cia birithi ndarutire ku, ngari Land Cruiser ma borithi micinga iyo ri na ngurunet na bomu ndarutire ku. Borithi cio ciene ri kai cijathekagira kaide uthaini wa Kenya ni matige gukua andu wana. Ni metikire ati thirikari ni garurukite kanitha, thirikari ni yajitie kunyarira kanitha wa Kristo, na William Ruto ni acokerire mitugo iria yake ya kuraga andu Kiambaa, atimia na ciana, na riu ni ajitie kuraga atimia na ciana kanitha-ini na kuraga atongoria. Na metikire ati meirima handu mundu ekaga atirire irima wa Nyambura uirima mundu ambaga gutiga kwenja ucoke wiciri uria kuma andu a meirima no irima marenja. Tariu kire gatumite marakare muno ri mokite ha State Lodge ni hani kilomita 1 kuma makiheana milioni 90 mundu 5,000 andu marire makinywa njohi guku Karatina, andu hetagwo Mutaga, andu mariaga nyama ginya cia ngurwe kuria Chaka guku kwa ciana undu ona gutiari change no ngiri. In fact edia guku makinyire handu akauga na nie ndire na change wane ana ngiri okoro muchuho mwe ikorira. Riu ri akihuthira milioni 90 na maheni maingi muno. Ngita mucemanio mwe Karatina ugikwo ni andu 20,000 ngithambia horo cio wothe. Riu nyuma uthaya no wanyona mucemanio nyuma na andu hakuhe 20,000 tondu andu aya ri ni mutongoria wa ni mathikagiriria na ni majitikitie. Riu arenda kungiria guthie kuri andu no kono angirie guthie kuri andu. Riu tondu ndakienjera andu kiririmbia gwikate, riu tondu ngiaragia na andu mutandao wa gwikate, riu tondu ngihuraga thimu ri egwikate. Koguo ngwira kwenda andu a nyumba itu kungikirituha muno ri agituhure agirie tuke micemanio ri mugetekagira ndimwaririe kiririmbi-ini, ndimwaririe gwa Gatonya wa Mbugua, ngihure thimu micemanio aikoni tugukinya hau no nie ndiretigira ni nguka
nginya Naikuru ndaiguire governor wa kuu akiuga ati ndigakinya Naikuru ngakiriguka na ni ndirathie gwake kana kwa murume ndirathie Naikuru na ndari na title deed ya county na muiritu ucio wake hika ni ndamuteithiria gituika governor ni ndamwikire campaign riu ara nyenderia guo ati ndigathie Naikuru ati noko ni nguthie ri menyo ati ndikarie miario imwe kwanza imukonie na ndikauge cia ndiraruta wira na ndikauge ciana itirathoma njuge maundu ni mega ciana iraruta wira githomo ni kiega William Ruto athie maita meri anga ni akite nyumba ati ngaheni andu muthuri wa governor anyandikire message yake njira ndikana kinya Naikuru riu ri nitukwaria na borithi na nitukwandika marua na nitugathie Naikuru mweri 27 na 28 tukauma haria Mai Mahiu twaririe mucemanio kiroko thaa 4 tuthie Naivasha twaririe mucemanio tume hau tuthie Gilgil twaririe mucemanio turugame Kikopei tucenjie kindu tungiria hau twaririe andu tuthie Baruku tuingire Nakuru haria Kanu House thaa 10 gwenda kwira andu ana Naikuru ni turoka ithue gutire mundu gutwenderia guoya tuciana cia mau Naikuru ni part of Kenya katiba ya Kenya ni itikiritie mundu wothe guthie haria arenda kiama gitu kia DCP ni registered na no nginya tuthie tukiendie the following day tume hau tuthie kuria Bahati twaririe micemania ithatu tuthie Kabasi tuthie Thubukia tukarikiria mucemanio munene muno Nyahururu nitugoka na Kalonzo Musyoka nitugoka na Fred Matiang'i nitugoka na Eugene Wamalwa George Natembea tugoka na Justin Muturi Martha Karua Cleophas Malala na kihiri kia atongoria njugi atiriri maundu macio governor wa Naikuru arageria gwikari ndangihingiriria rũĩ rũrũ ni njũĩ aretigĩra ndoka Naikuru ndakona kura riu tondu wena Ruto ri mundu wothe wena Ruto gutiri ukona kura Gikuyu-ini icio ni guoro wama ona mwega atia ona angikorwo hiana tondu riri mundu roraga ciana Nyambura ri ona angiaka barabara ni ciake irethiagirwo no mundu wihiteire ruriri kurunina ri ona angiaka kiri ni giaki ati angani araka bara ngari araka irathi ithomagirwo no uragite ciana gwenda kuga atiriri ni ndathikiriria nyumba eno itu na nyi ni ndikaga time rungu wa muti uyu itwanere twitwo ni nyumba eno itu mundu wothe okunyanire ruriri mundu wothe unyitanire na William Ruto kunyarira nyumba itu to ni nyumba itu iranyarirwo tariu wa Nyambura pending bills Ruto augire gutire mundu mugikuyu ka Mwembu ka Mumiru ungirihwo atoritio andu aitu no indo ciao irendio andu aitu ni mathirire borithi maucs na mausbd marario guturaria ni mabutirwo wira kuria Nairobi andu aitu ni mamomoreirwo ndeto cia macani ni turagire bonus riu ninge kuigo tiringi arenda gwikira ria macani andu a pay slip ninge ni ongerera mbeca cia NSSL riu ri andu ona gutukandikia arimi a macani ni marongererwo ciringi 5 riu mararihwo gathate kilo imwe ndirakwira utongore-ini wa president uria bonus irarihirwo hura thimwe mwe uria bonus irarihirwo ka bonus karari na thina utiga thina ni thina munene muno bonus irari na thina icirateri no thata ici irihagwo wa Nyambura ko wa macani ri ni cia gutua macani na bataraitha faita ya murimi ri ni bonus hau no honagira kindu gia kuria ici ingi ni cia guteithiriria wira gutua ni ciringi 14 nona bataraitha ni ikirirwo kena ni gikirirwo riu ri nyumba eno itu ni thinikite muno wathani-ini wa William Ruto ningiri kuhuraga ciana ningiri kuhura kanitha ningiri kumena andu aitu kubutwo mawira egu andu aitu marauga atiriri mucera na mukundu akundu kagatake mundu wothe uracera na William Ruto to nio maramuteithiriria gutuhura tariu ku witi mari Ruto thangira hotire gutuhura atari na mheshimiwa witagwo Wainaina tondu uyu witi maneha Wainaina no orena nagira hara tuguthiira mwena mundu witagwo Kiruga MCA wa Chinga okorwo Kiruga na Wainaina matirari bara-ini tutingihurwo atimia na ciana matingihurwo wekire uguo wa Nyambura tondu mwana kibunini gwire hanini bara ya mau ya 1953 diari tuhire tondu muthungu ari na hinya muingi muno tocio Ruto enaguo ari na bomu ari na guruneti ari na mituka ari na mishinga ari na buruburu na ari na thigari nyingi muno cietagwo home guard muthungu angeigatirwo na mwaka umwe ni Mugikuyu ena kabanga no andu aria mari guku metagwo home guard na tukunia na kuda gutume nio matumire bare werituhe to nio monagia muthungu uyu ni mau kwari mundu wetagwo Gakunia ekiraga ikunia ekira ikunia ri andu makarora-ini wahitukaga gwika undu ri ukamenywo nduri mau
oko ni mauri ageka uguo no ndroneka andu acio ni manyaririre andu a mau muno in fact meka uguo ndu acio metagwo home guard korwo ni areririria mukaguo ni muthaka na nduri mau ugiuka haha ageka uguo ugatwarwo ithamirio nigetha magacoka mucii waku ni andu mekire maundu mena magigi maingi muno guku Gikuyu-ini na andu acio ni uthina witu wa Nyambura Ruto ndangituhota na tungimuhurite tukamunina tige ni andu aria maramuteithia andu acio maramuteithia aria maceraga nake a Njumbe nio maramuonia witima niku Ruto angimenya witima ni ha nio maramwira kanitha yanjagia thaa cigana ona nio maramwira atiri kabai gacira gaka niho mangiurira kabai gacira gaka niho mangiurira koguo ni ndirera andu a nyumba itu atiriri ni ndiraigua mwanjira ni mwiharire kuingata Ruto no gutiri undu mwikite ona mungi muingata mutaingatite akunyaniria ruriri andu aria maceraga nake aria mamuteithiririe kunyarira nyumba itu koguo korwo ni turoraga nyoka ri iuragwo hamwe na matumbe tondu ona ungiuraga nyoka wage gucina matumbe ucoka ukagia tucoka tungi tunini tugatuika njoka cia guka gukuria hau ni tuguka ngwendaga turikie na bara na kiuria giako kia mwico kia bara utangikorwo no ndungi ngwendaga kuria ni wiyuragia niki gitumaga nowe tu utharikagiro tondu atongoria aria mukoragwo nao ri ni tuonaga mena micemanio yao kundu gutiganite matihuragwo nowe ni tondu riri ni kura cia kirima giki nikio nduwe kiari giake ni tariu mutimia ari waku ukimuingata akihika kwa neighbor kamona ku na twana twega akenete uigua uru muno ni aturagwo muno ni kirima giki tondu twamuhete uguo buri tukamwendo uguo agatuhenia na kirikaniro agoka uguo agatuhenia bottom up ki tukimuhe agicoka agitukunyanira agitugaruruka agitucagagia akierekera nyumba itu akimenyamaria akimenyarira kirima giki kimuhetera riu ni akoragwo na uru muingi muno na kirima giki tondu ni wekura ici ri tondu hindi ingi twamuhurire 3.7 tukihurira Raila 1.3 kura icio ni 5 million nacio kura ingi 1.6 itaikirie kura ici riu cie tayari guikia ri tutari turandikirie ri njeru ni 6.6 na ni tukwandikithia ingi 1.4 ni tugukinya kura milioni 8 na ni oi tone ajuwe wega tone ndamuteithirie guku gutire mundu wa mwendaga andu matiamwitikagia andu mari na guoya muno nake ni undu wake amba ngimaiguithia ngibera mundu ni agirire ni mundu mwega nekai tumuhe kanya ni agarurukire ni mundu mwega ni ngiconokete muno ona ndihotaga kuface atimia tondu ni ndamahitithirie he aria muigaga wira ucio warutirwo ni President Uhuru Kenyatta tondu President Uhuru Kenyatta niwe warehire ona Ruto rita ria mahitia makuga Ruto athurwo Uhuru na mahitia maingi nginya kungira tondu we wamurehete arigitie kuraga andu aitu akimuohera agitwira tumuohere ko Uhuru ndamuoheire ndingiamumenyire riu ri Uhuru wa Kenyatta na ni ri ithuothe twi mahitia maingi ta njoi ya mutu no riu tondu Uhuru ni retired ri icio ni mutongoria witu Uhuru ni arekwa huruke mundu ri ukurunga mahitia ma Uhuru na makwa ri ni ngurunga makwa na nonge ma Uhuru riu Ruto ni oyatiriri kura ici milioni 8 ri rigathi wa Gachagua ri tondu ne iguagwo ni ruriri ne kanua ga kwariria ruriri ni akwariria atimia makamuigua ri ni akwariria nake makamuigua ri ni oi ni akuinuka koguo nikio ahuraga akanjathagia ndatindanagira na aciangi tondu micemanio ya Martha ndihuragwo ya Kalonzo ndihuragwo ya Matiang'i ndihuragwo ya Wamarwa ndihuragwo gutiri micemanio ngihuragwo ni ya Rigathi wa Gachagua ni tondu Rigathi wa Gachagua niwe wina dawa ya kuinugia mundu uyu na koguo ri areciria hiya ngijuraga ri ati agikoro mamuthure wenda kumwira ko ni aranjuragire ri niriona kungithuka muno makiria ona tamu ino ndangirarikirie tondu andu mangiraumirire mamugire nginya State House ko ni aroragire Rigathi wa Gachagua na ndangigakinya guku Gikuyu-ini angironire thina uria tariona na ndimwire tondu itheru ru akoragwo na ria giciria ni mundu mugi muno kaundu kau arabangite ati no anjurage ndoi Mugikuyu nu na ndoi Mukenya nu nie ndina support nene muno nginya kwa Baruya na Githii nginya Shumari na Kenya no kurugame ngirarugamire koguo ri bare no Nyambura ndirahurwo ni undu wa kirima giki tondu ndikinyitite tondu kirima giki ndingirekia Ruto ni acoka kirima giki madingi mwitikiria akigayanie Mount Kenya East na West Ruto ni acoka kirima giki ndingi mwitikiria orurage guku njage guka guthambia makinya make Ruto ni acoka na Ruto agicoka nyumba ino itu ni yathira na ni ona uru riu ni ngerutira na niguo ndirerire ciana ciakwa ni irajitite ndahurwo witima iganjira riu ndandiri bare no hari akinyire ri
riu ukono waku atungiatigwo na una ni baba witu na riu dutigane no horo uyu ma sisters ciakwa na andu aria angi maranjira riu ri brother ciaku ciothe ni ciakuire maitu ni akuire baba witu ni akuire nyumba eno niwe tutigithwo guku bari ya Gachagua niwe uri hinya ngo tuteithagia riu ungiuragwo ri twatigwo nao dutigane no horo uyu mundu enda gucoka acoke ukihonoke ithuo giturore riu ndirera ciana ciakwa atiriri nie ni ndamuigua no riu nie ri ndingitiga nyumba eno itu ri ininwo ni Ruto ri kungithia atia riu nyumba eno to ni kinjihokete ri ndingimitiganiria nie nyenderio guoya ri nditigire gukua ri nditigire kugurara ri ndikunjenie ngicoke mucii ngiuge honokie moyo wakwa ri riu ri nayo nyumba eno iguthia atia nie ndirauga atiriri ngiriri yaringire muti ciana iture muoyo ikiringa nguyu igikua ciana igitura muoyo iriaga nguyu ni ndathire kuria marigiti wa Nyambura ngiuga andu a marigiti matikuingatwo William Ruto na Sakaja makihura makidwara Senate makithitanga ati ni ndagiriria andu maingatwo marigiti nie ngiingatwo wira no ndirari marigiti ndirera andu a marigiti atiriri nie ni ndaingatirwo ndi mundu umwe no andu 10,000 na ciana ciao ri ni mona gia kuria riu nie ndirauga atiriri nie ara tukinyete wa Nyambura ri na nie ndi na uru gutire mundu ungikua thiko igire na gutire mundu ungikua kuma rucini nginya hwaini Ngai na wendi wake ni agwika uria kwenda nie ni hoirwo muno ni andu na nie ni njui Ngai ni akungitira no nie ni ndirutire na ngehotha kwi nyumba eno itu na kwi bururi tondu nie ndingiererio guoya wa Nyambura mitoka yaku eninwo ngiguoya indo ciakwa ininwo ngiguoya nyenderio guoya huru bara ya mwiri nditigire jeherere Uhuru ri akiretire ndangihota kungethanira na mundu ye muci riu nie ndingiehera ri ngigitweke ni ndakiegea guoya ri jehere ri Mauspeed ni mavutirwo wira ri Maucs ri ni mavutirwo wira ri andu aitu ri ni indo cia wira hurirwo ngengere andu aitu ri ni mamomoreirwo andu aitu ri ni manyaririrwo kanitha citu cia gikuini no cio irahurwo cia PCA na cia ACK na cia ID ni ronire mathiete ID kurehe giconoko riu nie ndingikigura guoya njuge ngicunge moyo wakwa ngitikire comfort yakwa njuge mundu tondu ni akirehire thina muno ri ngicoke nyumba kwa nyina Gachagua yakihe irio ri ngitindage ha ngithoma anobokande githikire ri nyumba eno itu ithire ri tungika atia wa Nyambura good na ningi ndiroria andu aria manjugagiriria ngakimoria atiriri a nyumba eno itu fine rigathi wa Gachagua no akiehere ikoti mwega to njira wo ndi mukabira ni kwaririria andu aitu to ni nyonaga andu aitu makinuma nyumba eno itu rigathi wa Gachagua eherera ri nyumba eno gutigwo nao in fact ona andu acio makwa kiuria kana riri nakio nie agikondi kiri mwega ri rigathi ndangihota kuruta wira na andu ni arakuma andu anga ni areka atia fine no ngikiuga nie ndikiri mwega muno na gutire mundu ri 100% ni ndi maitia makwa ni ndi mawega makwa ono korwo hihi no ngiehereri andu acio maugaga ati ni ndiragithukia ri ndingiehera umuthi uyu ri nyumba eno itu ya Kirimari andu a Meru na Embu na Gikuyu ri matigwo nao ao andu acio magukagira makoretwo makiuga atiriri no kwiihuria ureihuria kiuga ati ungigerwo ngero maundu no maharagane guku bururi-ini makiuga maundu mangithie na mbere ota mutugo maruga no kwiihuria ureihuria na niiguria atiriri wa Nyambura ichungwerite Ruto Mugikuyu ndari na bata na mundu bata na giti kirauni kiauma mutwe ni mabati rigathi wa Gachagua ehutio giti-ini ri no ciumia igiri ariganire riu ni mwaka umwe na nuthu gutire undu ungi maragia tigi uhoro wa rigathi wa Gachagua no ona mucemanio ro ndeka gutire mundu ungi ungi mucemanio ro ndeka hau no ona mucemanio ndeka kire Nairobi nie ndi na umarufu munene gukira arira naguo ndi obici maugite ati thutha wa wiki igiri ni nguriganira makiuga ni acoke wa Munyoro ndoka wa Munyoro ni kimenyekana thiini wa the yothe nie gutire kwiihuria ndireihuria ni na okorwo ndikiri na uge ri ndirahurwo niki wa Nyambura okorwo ndikiri mundu bure uguo gutari mundu murumagirira ri micemani yakwa irahurwo niki muti utari matunda nduikagirio mahiga ni hi ungirora ngathiti ciothe headline rigathi wa Gachagua micemani yothe ya andu ajaruo rigathi wa Gachagua Kalenjini rigathi wa Gachagua Baruya rigathi wa Gachagua social media rigathi wa Gachagua uyu nene ingatirwo wira agithira agicoka kwa wa Munyoro ri agicithaga kiariririo wake
njugi atiriri nie njiri andu a nyumba itu manjitikiria ningo matongoria na nyumba ino itu ndigwitikira ininwo ni William Ruto ndi muoyo. Namba 2 nyumba ino itu ningeretie muno tondu William Ruto anyingata wira endaga eke uria ekite 2007 anyitithanie kabira iria ingi ciothe igethere nyumba ino itu Ngai akindeithia na ngitarwo ni athuri na andu a kanitha ngicaria arata umuthi uyu ri ikamba na ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe, Maathai twĩ kĩndũ kĩmwe, Gĩthii twĩ kĩndũ kĩmwe, Barugia twĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩu Ruto ndangĩhota kwa-isolate nyũmba ĩno itũ amĩnine tondũ nĩtũcarĩtie arata. Rĩu niĩ ũrĩa ihoya rĩakwa tu kwĩ nyũmba ĩno itũ no rĩmwe tu, o rĩmwe tu, mahoya mũnjigenie na family yakwa mahoya-inĩ, mũcoke mũige itungati iria njeraga nacio mahoya-inĩ, anake acio na airĩtu acio na atimia mũmaige mahoya-inĩ. Andu aitu macoke metikire kura ni irarehwo guku mashinani mweri 29 wa gatatu. Kura cioka andu aitu ciana cianyu mundu wothe wina kibandi oe kura na mundu tari kibandi muhakikishe ni oya kura ici citu ciakinya milioni 8. Nie ngwenda kwira andu a nyumba ino itu ndingiona thina na ndingiona uru twina kura milioni 8. Kura icio tucoke turikanire ciothe tucikie gikabu kimwe tutakugayukania. Ni riu ni ihoya riakwa kwe nyumba itu na ndinjire nyumba itu nie ndirona ugwati munene muno mbere itu. Andu aitu mangeheo mbeca magaruruke ta njumbe aya mairwo mbeca makigaruruka ruriri, ni ona nguhe mai MC ndimacokerie ngatho muno. Tama MC akiambu ndiramarutire ngobia marahirwo mundu 500,000 maingate wa matangi marauga matikumuingata. Ni uronire indo cia matangi ura irahurirwo wa Nyambura na ngari tekite mahitia ngari cia andu a nyumba itu to no customer ha matangi iroka iramondo kunyarira nyumba itu. Ma MCA makiambu ndamarutira ngobia ati marerirwo thie muingate wa matangi maheo mundu 500,000 marauga matikumuingata. Aheshimu aitu maheirwo mbeca manyingate. Riu umuthi uyu nyumba ino yonete uru tondu nini ndaragiriria nyumba ino, nini ndamirwagirira, nini ndahakikishaga maundu maitu ni marathie wega. Tariu Nyambura ndahuranite na njohi ya Ivango yothe nganina anake itu baume mitaro magia na family nyumba itu ndigathire ruriri rutikauke kuma ndaingatwo njohi ire yothe njuru yacokirio guku utire mundu ungiaria. Koguo ni njiri andu aitu atiriri mutuhoere mwoe kura mwendane muikare mwe kindu kimwe nie mwetikira mugathikagiriria. Ndioi maundu maingi muno no nyumba ino itu ni njui uria ngumigitira na ni njui ndina formula ni njikite mathabu na ngoya maoni kuri mabishopu kuri andu a biashara kuri andu retired ndina plan njega uria nyumba ino itu tugusecure future yayo. Nyumba ino itu ndikarinwo ni William Ruto na going forward icoke thirikari-ini na njira nene muno, biashara citu icoke, urimi witu ucoke, umomori wa nyumba urugame, ciana citu itige kuragwo, kanitha citu itige kuhurwo. Ngwenda kuria nyumba ino tu ihe kanya ndehoya na gitio kinene muno. Ni ndirutire kugitira nyumba ino na kumitwara kuri agiru ni guthie. Ngwenda kuria tu support ya nyumba ino itu enyite mbaru ihoere ithikiririe na ni ngwenda kuhe nyumba ino itu assurance twaite kura twoya kura icio milioni 8 na tuikie gikapu kimwe kuria tukarikanira na nyumba ino kone ni nga turikaniria atiriri turi andu atandatu amugwanja. Ona niho ngwendaga tuke ite tondu ndiona ta twarikie maundu maya ndari wa Gachagua ndagika ici 30 ri witikirie ngutware ihenya sawa haha ni watwira itua ria no utagathurwo ni rituitwo ria haha no ugathurwo ri turari twarithia atia. One kirima ni kidicaidite no gitagakiria kura ni Ruto ni kirima kana we munene ni kirima nitinie ni Ruto akiuga tutire agenda tuthia mecemanyo twagaria kwaria agenda magatwira bana ugai horo wa one time auga nginya mutire haki mutire na meciria magufanga muno ni acokerio ga muno Matiang'i Matiang'i uria atiriri na ni angenia muno mundu arauga tutire hakiri we na hakiri mundu uyu arauga na hakiri arakorire githomo kia rahirwo ni Mwai wa Kibaki kia buri arathukia no we na hakiri
mundu uyu ri aratumana thigari ihuri andu kanitha-ini arauga na hakiri. Mundu uyu ri arakorire githomo kia university gikiruta wira arathukia arauga na hakiri. Mundu uyu ri arakorire biashara igithie na mbere arathukia arauga na hakiri. Gatagati gake na ithuĩ no na hakiri. Na ndeto ici ya hakiri ri no mundu mwaganu muno tondu arari guku ha karati na arera andu atiriri inyuĩ andu akirima ni inyuĩ mwaheire kura. Niĩ ndingĩtigana na inyuĩ, no ndigana na inyuĩ niĩ thiĩ ngabuate andu apubafu. Araragia ũhoro rĩu wa Njaruo agĩciĩruma egũkũ gwitũ. Haya andu marakĩhũra rũhĩ akinya kwa Njaruo ri aramera tiganai na andu acio matirĩ hakiri. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna hakiri. Andu acio nĩ akabira rĩu akoragwo na ruga tofauti kũringana na kũrĩa arĩ. Egũkũ ri areta Njaruo pubafu. Akinya kwa Njaruo ri agatwĩta akabira na akauga tũtirĩ na hakiri. Ũrĩa ekire nĩ ũndũ nĩ atũhenirie ri na akĩhenia andu a Kenya ri. Nĩ ecirĩtie nĩ mũndũ mũũgĩ mũno, no nĩ ararigwo andu a Kenya othe nĩ mamuthomete ũguo makamũmenya. Ta rĩu ararĩ kũu kwa Njaruo agathiĩ kũruga thamaki nĩgetha Njaruo cione atĩ nĩ amendete. Ngĩra Njaruo inyuĩ mũtiũĩ mũndũ ũyũ, egũkũ ri atũthĩraga nginya mĩtura agĩtũhenia. Ũguo nĩguo ahiana, nĩ mũndũ kũringana na kũrĩa ũrĩ maheni nĩ tofauti tofauti. Rĩu njuge atĩrĩrĩ Wanyambura, tugĩte atĩrĩrĩ ũcio tũtikũmwenda na no nginya ainũke. Na ndĩrenda kwĩra andu a kĩrĩma inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũdecide kana mũndũ nĩ akũinũka kana nĩ agũcoka. Kĩrĩma kĩandĩkithia kura milioni 8 na cikio gĩkabu kĩmwe ũrĩa tũkũrĩkanĩra nĩ ainũka. Tũrakiuga atĩrĩrĩ Kalonzo nĩ arũgamĩte, Matiang'i nĩ arũgamĩte, Rigathi wa Gachagua nĩ arũgamĩte, Martha Karua nĩ arũgamĩte, Eugene Wamalwa nĩ arũgamĩte, Okiya Omtata nĩ arũgamĩte na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkwenda. Turauga mundu athie kwao acokanĩrĩria andu ake na kura ciake acokanĩrĩrie na hatirĩ na haraka. Tutingĩhanyũkĩra kuga no nĩ tũkũhũrwo mũno. Mwai wa Kibaki atangathirwo nĩguo kũhũranĩra gĩtĩ gĩa president 2022 handũ ha mũng'ethanĩro mweri 14 mweri wa 10 2022 gĩthurano gĩtigairie mĩeri 2 na thikũ 13. Ona ithuĩ tũtirĩ na haraka, tugatangatha mũndũ next year. Arĩa maroiga atĩ matrix cia ithurano icio rĩ nĩ tofauti na cia ihinda-inĩ rĩrĩ, na matrix cia gĩthurano gĩkĩ nĩcio irathĩrĩria inyuĩ mũkorwo mũkĩanĩrĩra mũhũranĩri wa gĩturwa kĩanyu tene. Gĩthurano kĩu na gĩkĩ nĩ ihanaine. Kĩu kĩaregaga Moi na project yake, gĩkĩ kĩrarega Ruto, gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Kenya ng'ima yaregaga Moi na project yake, Kenya ng'ima ĩrarega Ruto na project yake. Koguo Kenya marauga atĩrĩ tũnengere mũndũ ũmwe, tũtirenda kũmenya mũikare thĩ mũruta mũndũ ũyũ. Ndiona tũiguithanĩtie. Niĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ndĩrauga nĩ njagĩrĩire na ndĩrauga ndĩna kura nyingĩ, ndĩna ũmenyo, ndĩna ũhoti, ndĩna mĩbango na no nduĩke president wa Kenya mwega mũno. Hei kanya metĩkĩra ngatwarithia mũndũ ũcio ta mũithikiri wa kũiywo. Mauga Rigathi wa Gachagua nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ tiga tunengere Kalonzo na njiguithio na njuke njĩre andũ akwa ũrĩa manjiguithia. Ithuothe tukauga nĩ Kalonzo tũmũnyite mbaru. Kũngĩgatuĩka ti Kalonzo nĩ Matiang'i, ithuothe nĩ tũraiguithanirie tukanyita Matiang'i mbaru. Kũngĩgatuĩka ti Matiang'i nĩ Martha Wangari wa Karũa, my sister, ithuothe tukamũhe kura citũ. Kũngĩgatuĩka nĩ Natembeya tukamũhe kura citũ. Ndĩramerire atĩrĩ mũcemanio-inĩ na ndamera gũkũ kĩrĩma ndera Matiang'i na arĩa angĩ mũtigatinde mũgĩthiũrũrũka gũkũ kũnogia andũ. Gũkũ andũ nĩ matuĩte matua atĩ Ruto no nginya ainũke. Metereire itua no. Once kwerwo no rĩ kura cia kĩrĩma ciothe gĩkabu rĩ kĩu. Koguo ndĩramera atĩrĩrĩ mũndũ nĩ athiĩ athondeke gwake ũthondeke. Kũngĩgatuĩka nĩ we rĩ cia kĩrĩma ona ndũkũnindi gũka gũkũ. Ngakũrehe Karati na ngũnyite guoko, ngũrehe Nyĩrĩ, ngũrehe Kagumo, ngũrehe CBD, ngũrehe arĩa angĩ njuge atĩrĩrĩ tũraiguithanĩirie nĩ Kalonzo, ũhoro nĩ wathira. Koguo rĩ mũndũ wothe athiĩ acokanĩrĩrie ciake acokanĩrĩrie na hinge ũrĩa nĩ hingĩte kĩrĩma. Na niĩ kĩrĩa kĩratũma no ũkĩhingĩte atĩa mũnene na nĩ tũrona andũ makiuma timu-inĩ yaku atĩrĩrĩ Wanyambura, na tũraigua atĩ he angĩ ona marĩ o njĩra-inĩ nĩ kuma maumĩte. Atĩrĩrĩ Wanyambura, kũrĩ tofauti nene mũno ya andũ na atongoria. Ruto nakoragwo na andũ gũkũ kĩrĩma no akoragwo na njumbe hakuhĩ 60. Icio nĩ kura 40 ici ingĩ 6 million ndarĩ nacio. Nĩ ũhoro wa atongoria ndicirie ũhoro wao. Atongoria arĩa a rũrĩrĩ othe ndĩ nao
mundu wothe utangendia ruriri mundu wendete nyumba yao mundu heteragia gitio othe ni intact kiria gwekire Ruto ni andumeire andu aingi muno matuiragie maundu makwa na maundu ma ruriri na maundu ma DCP na niguo ndagoire kuma obici ndahandeirwo andu ndire obici na ndiamenyaga to nie ndi mundu wendete andu muno kwanza agikuyu nindetikitia agikuyu muno guku Nyeri ndahandeirwo andu eri mundu wari PA akwa na mwana kionge ndandikite wari MP nio matuiragia maundu makwa na maruriri magatwara kwa Ruto ngimenya ngimaingata riu marauga atiri kuma maumire ni kumaingata ra maingatire tariu ucio umwe ageragia gutuiria ngithondeka kiama kia DCP niwe watwaraga ndeto kwa Ruto tuku ngimenya ngikunyirwo ni muthigari umwe akijira kamundu karia mukorona kwa gakuhiri gokaga ugutuku agiuka kihingo-ini gakiingatwo uguo nawe wina andu kuria gutire mundu nani ndiake menyire niguo mundu ekaga kaida kemenyaga ni ndi mu Kristiano ndi muthuri wa reverend riu ni ndo yatirire ati andu othe ni andu ega na Ruto ni mundu mwega ati ndi mwitikia ri gwake nani ndi gwakwa riu akinjigairia andu gwakwa kahandira nginya thiini uguo niguo ahotire kunyingata obici riu ri ndauma obici ri ninge ngitumirwo angi mererithagia maithori morabu andu acio nao ri utuku ri kwa Ruto kugira mbeca na ni uronire andu acio marathiururukire maracoka kuria maumite kwa Ruto tondu okorwo uguo marauga atiri Gathiwa Gachagua ti mundu mwega ri mangiraumire mathie kiama kia Martha Karua kana maume mathie kia JB Muturi kana maume mathie kia Matiang'i no maracokire kuria mekaga ri maturaga ngwire atiriri andu acio othe ni akunyaniria ruriri na ni tumamenyete na twina darubini nene muno no turatuiria twihete mweri uyu wa Januari na wa keri na wa gatatu hari agiere ndiramurika niro ndiramurika na ndingi confirm to ndie ndakuigirira mundu kigenyo ri menye ni maria kwa Ruto tuko na magira akanyamu kana kuri Harambee House ningo maingata tondu no nginya tuthigirane ngano na thawani tondu bare no tuthiete no nginya umenye muthigari waku ni uriku ndukae ukorwo na muthigari akurathe na thutha kana akuhure kahiu ka mugongo urorete mbere kana gwikirire irio thumu tacio marathire acio no Ngai tondu ni mwana tiga irio metha-ini ugathie na hau gwiteithia no Ngai tukamucokeria ngatho tondu andu acio matumitwo ni Ruto na matiari na maundu mega tocio mwe ndaingatire ucio mwanake wa guku ucio ni angianjikirire irio thumu-ini atumitwo ni Ruto koguo ri ni Ngai ni anyendete ati ni ndahotire kuhonoka ati ndumeirwo andu nginya manginjikirira thumu irio-ini Ngai akihonokia ati ndiakuire tondu Ruto ni abangire maundu moru muno koguo njuge kiama kia DCP utire kundu githiete mundu gwitwo Kabado ni muheshimiwa wa tene wa bata muno arokire DCP muheshimiwa gwitwo Gicuki Mugambi o thaya arokire DCP ira na angi ni maroka ona acio mekwa Ruto ri maratuceria utuku mweri wa mugwanja andu meiturwo-ini eni utuku andu mweri wa mugwanja Ruto akona mundu tariu metereire nigetha mone kindu gia kwigwatia ri ODM ni auga ikwenda thirikari 50-50 na ni marenda gite kia deputy president na maga kuheo matikwenda riu ri tondu kidikida kiri na andu guku andu ni akwari ndangikiona hihi kidikiaga ri niho makegwatia no marenda kura ni gitumi magite matikahuru ni Ruto no andu acio the mweri wa mugwanja wa kanana gutigakorwo mundu kuu ni tukamamukira aria magoka no mokera ia-ini nie ni ndimoheire na ndire mundu na uru nake othe ndiramerire moke nginya kunyaniria ruriri nginya aria mararaga kwa Ruto nginya aria maturaga Sugoi ni moke muchujo wa raia kiama ni DCP makorane na Wanjiku haria irebe-ini Wanjiku no kaguo ni twamuohera tutiramuohera uyu ni mukunyaniri wa ruriri uyu tutikumwenda uyu ni kuda ngutume tutikumwenda tugia atiriri DCP ni kiama very strong na kiama kiu ko gitire na hinya wa Nyamburari niki kiratuma gavana wa Naikuru ala inene ko ina igwa ndoka Naikuru ni murumo uria wako Naikuru wa DCP ni murumo uria wikuo Nairobi turathire Naroko turoya giti turathire guku Karibangi turahota ODM turahota UDA turathire kuria Kisa turahota ODM turahota UDA kiama giki niko kina umarufu muno thiini wa Kenya na nikio rona gigitigirwo na nikio rona tukihurwo koguo njuge gutire mundu umite kiama mundu mwega mundu straight mundu wendete andu ao mundu heteragia gitio mundu wendete kiama giake gutire umite acio the ni kumaingata turamaingatire umwe
MP aranjiraga atiriri ni ri tondu ndia kuingatire ri ndirenda direct nomination na unyandikire marua njikarage namo ati gathi direct ndiramuria ati direct kiama kiriku DCP ati ni kiama giaku ndiramwira nyiti giakwa kiama giki ni kia members ni ndire no hoti na uge wa kuheana direct nomination to anybody ginya ndware yothe arata kwana tuturaga nao a John Methu a Karungo a Jane wa Kihara a Gacheri a Murango a Munyoro a Gogoyo othe meharirie mundu abingwo ni gutiri mundu ndirateithia na ndingihota na ndinohoti ucio mathie macemanie na raia free and fair nomination wanengerwo tigiti wa DCP wiro cio ngiundigire ni ningakwendia ni mwene ngoka gwikira campaign no ngikorwo ni wajunjo urarireria horo wake ri arakiuge ndaga tigiti tondu wa mbeca iria kunete ndigu agitiririra uteti waku na kiama nguria atiriri Wanyambura kai ungihoya ngitha kame ndingĩenda kwarĩria mũndũ ũcio tondũ nĩ mũrata wakwa nena mathĩna maingĩ mũno ena macira 15 na nĩ mwatũmĩte anyitũka ndingĩenda kũmwarĩrĩria ningĩ thĩ mũno ndingĩenda kwaria ndeto ciake no na ngwendaga gũtirĩra kĩũria kĩu na rĩrĩ nĩkĩ kĩratũma andũ arĩa othe maroima mwahu-inĩ waku maroima na gũkũ magagũcambia rĩu nĩ tondũ no nginya wa maroro othe profile ya othe Your Excellency horera wa maroro othe rĩ ona ngwĩciria no mũmbunge ũmwe tu ũtarĩ warĩrĩria maũndũ maku warĩ mwena waku wĩtagwo Peter Kĩhũngi in fact ona wamũria kĩũria ugaga atĩrĩrĩ ũthũ wanyu nake no mĩrũgamo ya ũteti no itĩo cirĩ harĩa ciarĩ no aya angĩ othe maugaga ũrĩa wĩ mũru gũthiĩ kwa Ruto rĩ wĩ Mũgĩkũyũ nĩ kaũndũ karitũ mũno no nginya ũcarie itũmi nyingĩ mũno cia gũtarĩria andũ nĩgetha metĩkie tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũigua Ruto nĩ ũrĩa na magigi rĩu no nginya ũkĩhenia andũ nĩ tũretagio mbeca anga nĩ tũretagio kĩ anga nĩ tũretagia ngandũ ndwĩtagia mũnene ndwĩtagia cia gwĩka atĩa kiama kia DCP nĩ kiama kia mũingĩ tarĩu twatira ũthaya mũcemanio ũcio ũkũbangĩtwo nĩ andũ arĩa mekũu niĩ ndinaruta ciringi ona ĩmwe na ndingĩruta tondũ nĩ mũcemanio wao nĩ kũnjĩta manjĩtĩte niĩ wĩra wakwa nĩ gwĩkĩra ngari betũrũ na gũka na kũruta mũhothi kanitha-inĩ kiama kia DCP nĩ kiama kia mũingĩ na nĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno masapotaga kiama gitu na usapotaga okorwo nĩ ũkwenda na gũtirĩ mũndũ ũracimicagwo ithuĩ gũtirĩ mbeca tũiyĩte cia Kenyatta National Hospital cia kũrehe kĩama-inĩ gũtirĩ mbeca tũiyĩte cia SHA kũrehe kĩama-inĩ gũtirĩ mbeca tũiyĩte cia arwaru kũrehe kĩama-inĩ gũtirĩ mbeca tũiyĩte cia andũ akũrũ ta cia arutwo arĩa agatwara UDA kĩama gĩakagwo nĩ members na members nĩo maraka kĩama na nginya rĩrĩa twekaga launch tuonganirie mbeca nyingĩ mũno na cingĩtwo nĩ trustees nĩgetha mũthenya ũrĩa tũgatangatha mũthenya wa launch tondũ twatangathĩirwo bara tũkĩmenya andũ aitũ nĩ makũhũrwo twageria kũbanga tũthiĩ Kajiado tũkabangĩrwo bara twageria kũbanga tũthiĩ Kasarani tũkagirio kĩharo hihi rĩu tondũ ũmũthĩ matinaga tũhũra rĩ nĩ ngũthiĩ ndĩkĩmere tũrenda gwĩka launch matwĩre matigũtũhũra twĩke launch itũ mbeca icio ciarutirwo nĩ members ciarutirwo nĩ aheshimiwa na mbeca icio nĩ ciao na ciĩna kamĩtĩ ĩrĩa ĩbangagĩra na trustee niĩ Wanyambura gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda kuma kwĩ mũndũ irio cia kũrĩa ndĩ nacio mũciĩ wakwa wa iria nĩrĩo nyuaga niĩ tona ndikĩnyuaga njohi rĩ na ndinyuaga soda maĩ maya ndingĩaga niĩ betũrũ ndingĩaga na ndĩkĩrĩ o mũndũ wĩna tũindo twake ti atĩ ndĩkĩrĩ atĩ ngĩrĩ mũhoi na akĩrĩ o mũndũ ũgĩthũkũmangĩte hĩndĩ ya Kĩbakĩ nĩ ngĩrĩ kĩndũ gĩakwa hana harĩa andũ acio kĩrĩa mareka rĩ nĩ tondũ no nginya matarĩrie andũ mathiĩ kwa Ruto rĩ makanjambia no tũroria atĩrĩrĩ Gachagua nĩ mũru nĩ ekĩte maũndũ macio mothe mũrauga handũ wa gũthiĩ kwa Ruto rĩ mũtithiĩ kwa Matiang'i handũ wa gũthiĩ kwa Kasongo rĩ mũtithiĩ kwa Martha Karua handũ wa gũthiĩ kwa Kasongo rĩ mũtithiĩ kwa Mũturi no marenda gũthiĩ kwa Ruto tondũ nĩkuo maumĩte na nĩkuo maheagwo mbeca na nĩkuo marĩagĩra na ndĩmorie andũ marathiĩ kũgĩra mbeca kwa Ruto rĩ niĩ mangĩhe mbeca marutĩte kũ na acio nĩ andũ a gũthiĩ kwara rũhĩ merwo nyita mbeca ici akahũra rũhĩ ndaiguire rĩu ũcio ũrathire athiĩ gũcandĩra aruta wĩra njiguire akiuga atĩ candĩra aruta wĩra gũcera na Ruto wacera moneka nake kũgeithania ũkanjia maheni straight tondũ nĩ mũndũ wa maheni rĩu ũraugaga candĩra aruta wĩra last week rĩu marauga nĩ aruta wĩra marauga maũndũ mothe nĩ mega njugie atĩrĩrĩ niĩ ona ũngĩnjambia ona ũngĩnjigĩrĩra igenyo cigana atĩa niĩ ndingĩgũcokeria andũ a nyũmba ĩno itũ nĩ manjũĩ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩega rekondi yakwa nĩ njega ko niĩ nĩ ndahutirie kĩndũ kĩa mũingĩ ũmũthĩ
ndigire igoti-inĩ ndingĩatwarirwo tene niĩ ndiri ũcuke niĩ ndiri kĩndũ kĩa mũndũ ndĩndoya gũtirĩ kĩa mũndũ ngoya gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ndĩrenda ona kĩmwe niĩ wanjĩra njũke gwaku mũcemanio ngũrie nĩ ũbangĩte mũcemanio ĩ nĩ mũgũrĩte ngũbia ĩ nĩ mũmoberecete andũ maumĩre ĩ kwĩna ikero ĩ ngakũhe date ngoka niĩ gũtirĩ ũndũ ngĩrutaga na niĩ gũtirĩ bata ndĩrabatara mbeca cia mũndũ ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ mbeca ciakwa cia gwĩka tũmaũndũ tũrĩa ndĩrenda gwĩka ndĩnacio. Good. No he arĩa bado makoretwo makĩrora ũteti waku na maũndũ maya ma mwĩkũanĩro makauga nawe no ũkorwo nĩ ũraruta wĩra na President William Ruto na njĩra o yothe mwĩna mĩario o yothe na President William Ruto. Wanyambura tigero wa rũrĩrĩ no nĩ interview ndingĩanina ngwĩra ũinũke ndũkende kũthũkia ngoro niĩ nduta wĩra na Ruto oragĩte ciana citũ cia Gen Z atũmĩte andũ matũrage kanitha-inĩ morage atimia na ciana ndĩ nduta wĩra nake niĩ no nduta wĩra na William Ruto wega kaũndũ kamwe tu ndingĩenda hingie angĩhingia kau no twarie ciana citũ iria ciothe oragĩte ariũkie ciariũka njĩte tũgĩe na mĩario koguo niĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩaria nake na ũngĩkorwo ũkĩruta wĩra na mũndũ atĩ ũrakũhũra arĩa matahũragwo hihi no magĩkũĩrwo na ndirona mũndũ aruta wĩra nake Kalonzo nĩ mamogeretie kũmũcaria akarega matha nĩ makũheo na matingĩmwĩta rĩu rĩ aya angĩ ndamathikĩrĩria rĩ matingĩenda ũhoro wake niĩ rĩ no kũhũra hũraga no kũnjagĩria thayũ tũkĩruta wĩra nake tũte wĩra ũrĩkũ mũndũ gwĩtwo Wanyambura ithuĩ tiakĩrĩ nake tũkĩremanwo rĩu rĩ twarĩ nake tũkĩremanwo rĩ akĩremwo nĩ gũikara nani tondũ ndarenda ndeto ciama ndangĩtiga ũici ndangĩtiga ungumania ndangĩtiga njũragano ndangĩtiga maheni niĩ ngĩremwo nĩ gũikara nake na tondũ ndageragia kũmũrũnga ndĩ thĩinĩ rĩ akĩremwo nĩ gũikara naniĩ tondũ ndangĩenda mũndũ wa ma ningĩ nĩendaga kĩndũ gĩtagwo yesa tondũ ciarehire hau ũcio wĩtagwo yesa mwanake ũcio mũkuhĩ Yesa nĩraruta wĩra yesa andũ arĩa akũrũ rĩu nĩ akenu yesa Machani nĩ mega yesa Kenya itũ nĩ thiĩte mbere yesa rĩu ndĩrenda Kenya ĩtuĩke Singapore yesa hau nĩ hega mũno kwanza yesa niĩ maũndũ macio ndingĩhota Wanyambura niĩ ndĩ mũthuri mũkristiano ũtangĩenda ndeto cia maheni no ũtangĩenda kũhenia andũ arĩa mahete kura na niĩ ndĩ mũndũ wa kũheo kura mũndũ ndagakwĩra no ndaingatirwo obici niĩ ndaheirwo kura nĩ andũ ta cia gũkũ gwitũ 3.7 nĩ ciaheire na ciaheire tarĩ Gati wa Gachagua na tige twarĩ nake ndangĩonire gĩtĩ ũcio nĩguo ũhoro wa ma na nĩ akũmenya gĩkĩ gĩgĩkinya thaa thita cia ũtukũ mweri 10 wa kanana nĩrĩa akamenya mũgĩkũyũ no kuma rĩrĩa waumire ofici-inĩ arĩa kwarĩria kana either directly kana kũhũthĩra andũ ake niĩ ndingĩaria nake na nĩoĩ kũrĩ andũ ake mageragia kũnjĩra tegoteti ndũrĩ ũthũ yanga gũtirĩ yanga ngamerorera tu I have no time for William Ruto and ona inyuothe gĩkũyũ gĩothe kĩngĩcoka rĩ kwa Ruto kĩngĩndiga gũkũ mũciĩ na ndingiuga gĩkũyũ nĩ gĩacoka gwake na ũteti ndingĩtiga no gĩtingĩcoka tondũ nĩndĩgĩthikĩrĩirie I have no time. Mwarĩkanirie na thĩ kĩhora kuisha maneno finish Kumalo gatagatĩ-inĩ kanyu rĩ kwĩna mwĩkũanĩro ũcio atĩ he andũ tondũ nĩ kaũndũ gakore na nĩnjũĩ nĩ ũkaiguĩte mwĩkũanĩro wa atĩ he andũ mangĩkorwo makĩaranĩria nake mwĩnao mũthenya ũthaya mwatinda hau mũthenya ũtukũ rĩngĩ niĩ ndiũĩ niĩ no njarie ciakwa niĩ ndingĩthiĩ ũtukũ ndingĩthiĩ mũthenya na niĩ ndirĩ thogora ndĩraiguire augire atĩ every man has a price nĩguo atĩ arehũra gĩthũri gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mbei niĩ ndirĩ mbei na ndingĩgũrĩka ko kũrĩ andũ angĩ mena mbei ndiũĩ andũ akwa nĩ mageretio mũno gwĩtwo andũ macokerie ngatho nĩ manatũmanĩrwo mũno John Methu agatũmanĩrwo Karungu agatũmanĩrwo Jane Kĩhara agatũmanĩrwo Mbogoya agatũmanĩrwo andũ akwa matũraga matũmanagĩrwo atĩ maheo mbeca arĩa twĩ nao no makauga reke marũgame na rũrĩrĩ marũgame na nyũmba yao na nĩkĩo ndĩmacokagĩria ngatho ndĩrametĩte kũrĩa Mombatha kũmathĩnjĩra kũmacokeria ngatho tondũ nĩ monete mathĩna maingĩ mũno makĩingatwo ĩtĩ cia chairman matiorire makĩingatwo kamĩtĩ-inĩ matiorire gũtirĩ thabarĩ maheagwo na mena mathĩna gũtirĩ biacara mangĩruta Kenya
ciana icio ni cia ruriri na ni njega na ni njoketie ngatho muno na ndametete tu kumathinjira twina nyina Gachagua na nyina Gachagua akimahoera muno tondu ni andu ega muno na ni njire andu a nyumba itu kuria Nairobi mundu gwitwo Gakuya mwanake gwitwo Mwago mundu gwitwo Major Dong mundu gwitwo Mwafrika ni marutite wira munene muno wa kurugama na nyumba itu Kiambu Karungo Hathang'wa ni arutite wira munene muno wa kurugama na nyumba itu guku Murang'a John Nyutu Munyoro na Muriu ni marutite wira munene muno wa kurugama na nyumba itu guku Nyeri mundu gwitwo Kagucia mundu gwitwo Wadeto speaker gwitwo Gichuhi wira mwega kuria Naikuru Jane Kihara akaruta wira mwega Nyandarua Wanjikũ wa Muhia John Methu makaruta wira mwega muno wa kurugama na ruriri kuria gundu gwitwo Embu mwana gwitwo Mukunji akaruta wira mwega muno wa kurugama na ruriri kuria Laikipia mundu gwitwo John Kinyua kuria Kajiado Ngogoyo na senator gwitwo Sekina ni Mumathai mundu wa bata muno endete nyumba itu muno na ningwenda kwira andu a nyumba itu aria me Kajiado Sekima murure na ritho ria tha tondu ni atwendete muno nyumba itu na ni njuge thigari icio ciakwa ti nyingi no ni njega muno na ni cindeithitie muno kugitira nyumba ino itu ni ngeninetwo ni William Ruto tutire handu hega tungire horu gukira aria turi no timu iyo turigicera nayo na ma MCA maitu maguku Nyeri ni andu abata a Nyandarua ni abata a Murang'a a Kiambu ni marangenirie muno muno Kirinyaga acio aingi ni maikirio muhuko ni gavana na kuinuka makuinuka tigene MC ugwitwo Mathenge hau na ngi ugwitwo Mucina aigana ona maramenya uria mareka andu angi othe ni magurirwo makinaga o cia Ruto cia kwendia ruriri ta riu turari mucere andu amwe mucere urehetwo ni Ruto na andu a biashara mucere wa mwe utari kundu ungiendio andu amwe no kurira mararira na gavana no idara-ini ya mena MCA makiugaga no Ruto niguo andu aitu monire thina na ni murango arathiete igoti-ini kurugamia uhoro ucio turahotwo cira njuge nie ndi okay timu ino ndi nayo ni njega and so far so good na no iragerie kiimbaga na oria turathie guthie githurano ni tukuona andu ega andu mangirugama na nyumba itu andu mangirugama na andu ao andu mangihota guteithia andu ni guthie kwagirite good kia muico nigetha tuthomerwo mohoro na njira nguhi ni Wakarura Wanyitu tucokererie ndagika ta 20 uguo wa magweta your excellency ndurona ta kuratuma andu aria mangienda gukarugama na DCP makorwo na guoya gwakinya ni nomination andu acio mahane uria uramatugiria na uria marugamite nawe ta megateire tigiti wa DCP matirugamite nani marugamite na ruriri no ngo itari mutongoria mwega ndingiaga kuhe andu mahua mao me muoyo korwa atongoria acio ni magorirwo ni Ruto nyumba no guthire ngiathirire to ndingihota ndi nyiki na ndingiko itari mutongoria mwega ndingiaga kumenyithia andu aitu thigari iria cindeithitie kugitira nyumba ino itu ni ndirauga riu andu acio othe aingi ni abinge Karungo ni mubinge Jane Kihara ni mubinge wa Muhia ni mubinge gutire mundu utarabingwo na tikuga ati to ni manyitirire ruriri ati ni ndauga mathuru ni ndiugite mundu athurwo mundu ni aguthie yariririe kuri andu wira uri arutite marore mangiona kurugama na ruriri ni kumakenetie mamuthure ri no sawa no ngene onani mangithurwo no ngene no nie gutire mundu nyitete guoko ona omwe na ndikunyita mundu guoko no ndingiaga kwira andu aitu atiriri nie ri kathi wa Gachagua ri bara-ini no niguo inene ri niguo tukihurirwo ta nyumba ri niguo andu aitu monire mauru ri niguo mathinire ri niguo magirwo gitio ri riu mandironire kuria Gatundu oigua uru muno Wajagura niguigua uru muno ni hari ahecimu aya matukinyitie ati makera Ruto andu aya Gikuyu ni andu buri ni andu takataka mendaga mbeca na irio ati Gatundu PS we wetagwo Bianco arathire Gatundu kuria kwa Kenyatta kundu kwarugamirwo ni Jomo Kenyatta kundu president witu wa kana Uhuru wa Kenyatta ni kwa ratuire itura ri gitio ndirari ku marajika gitio kinene muno mikorere okite kuhurera huru ni andu a Gatundu iraumaga kou igwitie miruri PS ucio Gatundu ni Ruto ati nigetha anyarare Uhuru wa Kenyatta to niguo mbango ro rabangitwo to Ruto ni marakeruma Uhuru muno na bakamwagira gitio ati nigetha manyararithie Uhuru wa Kenyatta kuri andu a Kenya PS agatumwo ni Ruto akanengerwo mucere na mboco ageta atimia agaita thitiri-ini
atimia mayage irio ta ngurwe ati rirathi rahuru iguru ni muborithi na atimia matingitika kuoya mboco na micere giconoko kinene kia nyumba itu tondu uria mundu yekite Wanyambura ri ni kuhakikisha tutiri kindu na ki nigetha tumugocage tumuinamagirire na niguo wari mubango wa Moi andu aya ri thukia macani mao thukia kahua kao thukia iria riao thukia biashara ciao matuike athini matuike ahoi umaheaga 200 na irio cia kuria ndera gwatire ni mundu hwai Ruto marari na karijini ciake makinywa iria retagwo musiki marereragira video iyo magatheka makauga icokerwo makauga ati hapa ndio kwa Uhuru Kenyatta hii ni watu ya Uhuru magatheka makoneka riri ria gituri makirora uria mugikuyu agite kiene akagirwo bata akagirwo kihariro ati agikuyu andu merutagira wira andu megitio andu mariaga thithino yao ya Nyambura ati Ruto ana mboco na mucere na no mucere wititwo thitiri-ini ndungihota kungania maria moyage mucere uria ngurwe matharanage mucere tiri-ini nake Ruto na andu ake no gutheka makinyuaga iria ritagwo musiki makiugaga nona hii Uhuru ni mtu bure ona watu yao ona hii Uhuru hata baba yake alikuwa bure ona watu yao vile Your Excellency ego igwa uru muno tondu ndina mbica icio ri reke tombe tuikirie tuthomerwo mohoro na njira nguhi ne wa Karura Wanjitu tugicoka ri twambiririe na mbica icio nigetha tuone mathire maku no therie njugerire na wira ati Uhuru President William Ruto ne araikarite handu we ndungimenya ndini ndakwira ndina andu kuu mareruragira mbica iyo arahuraga maguru orera ni gukena orera ati Uhuru wa Kenyatta andu ake ni andu bure marathara na micere tiri-ini ni ma ona dina koma ne kuigwa uru ati mama horera ati mugikuyu hau ni horu matukinyite horera reke hau na maundu mangi manini maria tutigaritie ndereti-ini no tumaithiranie thutha wa guthomerwo mohoro na njira nguhi ni wa Karura Wanjitu.